Met a very good team, na rĩu nĩ ndĩrehoka Ngai by the end of this month kanitha ũyũ ndirĩkoragwo na thĩna wa wheelchairs. Amen. Kanitha ũyũ ndigũkorwo ndĩ na thĩna wa wheelchairs. Mofam nĩ arabanga ũrĩa tũgũteithio tondũ ithuĩ tũrĩ, we only need to clear. Na he mũirĩtu ũmwe wa haha ũthaya ndakorire kũu arutagĩra mayor wa Coventry City kũu mwakĩragwo ndarĩ gũgĩteithio nĩ mũcukani. Niĩ ndiathiĩte tondũ mũtumia ũcio athomaga kanitha wake. Niĩ ndathiĩte obici ya thirikari ya kũu na nĩ ndateithirio mũno, and ũteithio ũcio nĩ njũĩ our patron enaguo, and very soon nĩ mũkuona maciaro ma thabarĩ ĩyo. Gatagatĩ ka ũteithio ũrĩa ndĩraheirwo nĩ mũĩ yuthi aitũ nĩ mambĩrĩirie gũtwendagĩria maĩ ma kũnyua gũkũ kanitha-inĩ, na yuthi aitũ maĩ macio nĩ kũgũra magũraga nja, magoka magekĩraga baida kanini nĩgetha matũrie their ministry. By the grace of God, kanyamũ karĩa ndĩraheirwo kanini, andũ arĩa ndĩrambire gũconsider nĩ yuthi aitũ. Amen. Na nĩ ndĩramagũrĩire mũtambo wa water purification, and so akorwo nĩ tũkũhota kũwoha next week, yuthi aitũ rĩu marĩendagia maĩ mao. They'll be purifying water nyũmba ĩrĩa ya harĩa rũgongo. They'll be purifying water na magekĩra sticker ciao. Mofam nĩ aramenya ũrĩa tũgũtonya into KEBS, matwendagĩrie maĩ mao makona baida njega, and in between nĩ tũmahete rũtha no mandĩke anake ao erĩ, atatũ kana ana in weekdays, madistributage maĩ macio mao into kiosks, into shops, meyonere kanyamũ kao. Na tondũ yuthi marenda masapotanage nigetha mũyuthi ũrĩa waremererwo gũthoma maga chip in, mũyuthi ũrĩa waremererwo gũthiĩ college maga chip in. That support will help our team youth department. Na aciari mwĩtĩkĩrie ciana ici irute wĩra ũcio. Nĩ mwetĩkĩra? Ah, nĩ mwetĩkĩra? Na mũtikamakio nĩ mbiro ya maĩ, o enyewe nĩ marĩkaga atĩa? Nĩ marĩrĩhagĩra tondũ nĩ ndamekĩrĩire maĩ harĩa, no matangi ma maĩ tũkũmongerera. Rĩrĩa ndĩrokire bũrũri wa Kenya, ndĩrethaga ũrĩa ngũteithia anake arĩa mangaĩire mũno. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ twĩna youths and young parents. Young parents nĩ andũ arĩa mararera family ciao ciĩ nini, na aingĩ ao kanitha-inĩ ũyũ me thĩinĩ wa industry ya bodaboda. Na nĩ ndĩroragia Mwathani, how can I help these people? Tondũ ndahota kũmũruta bodaboda-inĩ ũndũ ũrĩa oĩ, ndĩmũhe mũtuba atukanĩrwo, kana tiguo? Ngĩmoria, mwĩ sawa? Magĩtwĩra, ithuĩ bishop, bodaboda nĩ ĩrĩ mbeca. And one of them is, etagwo atĩa? George. Eko George wapi? George, George wa motorbike ule uka mwanake ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Yeah? Njoroge. Why is Njoroge? Huyo kijana mwingine anaitwa Njoroge. Ha? Eko. Huyu. Aya nĩ mũĩ nĩ anake amwe arĩa nyumĩte nao kũraihu kanitha-inĩ ũyũ. Na mũndũ ta George, nĩ mũĩ George akuagĩra nduthi haha nja wa kanitha, na nĩwe tũtũmaga gũkũ. Njoroge nake akuagĩra wataalamu. Andũ aya rĩ, nĩ andũ makoragwo na ũhoti wa gũthondeka ciringi ngiri cigana? 2000 in a day. Na andũ aya matirĩ thĩna as per magĩkwĩra, no andũ aya mathiaga na nduthi ya gũkombora he mũndũ ũngĩ. Nduthi ĩyo ĩngĩrĩ ya andũ aya rĩ, mangĩhota gũthũkũma makĩria ma 3000 kana 4000 per day, no mwene ameraga by 6 nduthi ĩkorwo gwakwa. Ũguo George ũtukũ na mũthenya nĩ kwĩhang'ania, ũgakoraga mũndũ ũcio arathũkũma 2000 no gwake arainũkia mbia nini. I sat down with my team ngĩmoria tũbeca tũtũ ndauma natuo UK nĩgetha ndĩtuonage rĩ nĩkĩ ingĩka. Tũranyitana na mũthuri wĩ haha etagwo teacher mwarimũ ũka. Andũ arĩa moĩ gwitũ Nyandarũa ũka tu mwarimũ na Kĩmende na Limuru, mũthuri ũyũ nĩ mwarimũ. Once a teacher, always a teacher. Nĩ niĩ ngũmwarĩrĩria nĩgetha tũtiga take time, no nĩ ndĩmũhe time rĩrĩa ndĩ nayo ya kũigana. Mũthuri ũyũ korwo nĩ muonaga tũkari twandĩkĩtwo teachers trans teachers twetagwo tũbathi twĩtagwo teachers, nĩ tũkuĩte aya mũno me ciana andũ ng'ũ nene, na nĩ tũtũkuĩte mũno kũrĩa gwitũ Naikuru. Nĩwe mwene kambuni ĩyo, nake twĩ gacagaca-inĩ ĩyo ngĩaranĩria nake akĩni connect na kambuni nene mũno ya Chinese and Japanese, mararehe nduthi cia thitima very economical. Ũracanji na ciringi 30 ũgathi kilomita 150, 30 shillings. Ĩyo nĩ token, icio nĩ token cigana? Na nĩ nginyu token. Na nduthi ĩyo rĩ, ũracanja gwaku wĩ nyũmba wĩ toro. Iria ingĩ gũkũ rĩ cithiaga harĩa Roysambu, iria ingĩ igathi kũrĩa. Na ngĩikara thĩ ngĩenda gũthoma mũno ũhoro wa nduthi icio, na ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda nĩgetha arĩa me industry ya bodaboda ndikameherie hau, ndĩmahe mũtumba na matiũĩ kwendia kĩ nguo. No ta rĩu mũndũ ta George nĩ oĩ kũmanuva na nduthi ciake. Ũyũ akuaga ciana cia cukuru, na ũngĩona mũndũ wĩhokeirwo ciana nĩ aciari nĩ mũndũ mũru. Ngĩona atĩrĩrĩ, ĩngĩtuĩka yake na ĩroka na chanja hwainĩ, agathiĩ akamĩharũkia gwake, mũndũ ũcio rĩ nĩ arĩonaga mbeca. Na nduthi ĩno rĩ ĩrabatara tu andũ acio ndĩronanire nao ũrĩhe o deposit ya 30,000. No tiguo cirekwo, nĩ niĩ ndĩraneirwo as an institution, ti andũ othe maranengerwo ũguo, nĩ niĩ. And so ndoiga atĩrĩrĩ, handũ ha ndindage ngĩgiĩka gũkũ ngĩmanengera turũri na kĩna tiguo moĩ rĩ, ĩtio ma empower ũguo mekaga. Rĩu ndĩramenya ũrĩa ngwanjia gwĩka, ngũruta anake aya nduthi-inĩ cia gũkombora magĩe na yao. Na kwoguo nĩ ndĩhĩire anake 20 deposit ya o mwanake ngiri 30 30 30. Rĩu nao nduthi icio anengerwo arĩrĩhaga ciringi 500 o hwaĩ-inĩ. Nĩ njega kana nĩ ndamagia? Handũ ha kũrĩhaga mwene nduthi ciringi 500, no gekĩra nduthi ĩyo maguta ma mata, ma, ma, marĩa mekĩragwo hwaĩ-inĩ. Rĩu magana macio matano no mo George arĩoyaga, akainũka mũciĩ na 1005, akongerera tokeni ya merĩ na akarĩha magana maigana. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩritũ Kenya nĩ capital ya kwambĩrĩria, kana tiguo? And now ũmũthĩ nduthi icio nĩ irehirwo gũkũ, icio imwe cia icio wapi, mnaweza leta kidogo kama mbili, si hizo pikipiki ziletwe rĩu. George kwambia rũciũ rĩu nĩ egũcokia ya gũkombora, tondũ aneagwo nĩ mwene thinacara akamĩtwara gwake akainũka magũrũ. Rĩu ĩno arĩinũkaga nayo nginya gwake. Nake ndĩrambia kũmoria mũndũ wothe ndĩranengera nduthi ĩyo, ndĩramũria, ndakũrĩhĩra deposit, nĩ ũkũhota kwĩrĩhagĩra matano? Othe maroya moko. Kĩ we ũngĩka atĩa wĩ bishop wao? Ithuĩ onao ti moe responsibility ya mbeca icio ingĩ ta wanaume. Nduthi ĩno nĩ nduthi nene mũno, off road, no ũkue kĩrĩa gĩothe ũrenda. Na niĩ ti biacara ndĩrahũra, niĩ ndarĩha deposit, niĩ ndirĩ kũu. Na nduthi icio nĩ irarehirwo gũkũ and we approved it, fully registered. George ndekũmaka, ĩna tracker na marekĩrwo nginya thimũ-inĩ yao na ĩna insurance, ũguo ũrona ĩhana ũguo. Andũ aya no gũthiĩ wĩra. Unaweza pandisha hapa rĩu nduthi ici, the first set ndĩna nduthi 20, anake 20, na tũrenda gũteithia more than 100 youths. Nduthi ĩno wainũka ũrĩmĩcanjaga o hau ũkĩrĩa ngima nayo ona nĩ ũrĩ George arĩhũraga thimũ akori mũtumia taharũkia nduthi mwaki, taharũkĩria nduthi mwaki-inĩ. Nduthi icio nĩ ici ici, actually ona nĩ nene gũkĩrĩra George athiaga nayo ĩtiguo, and very powerful. Na mũndekere tu atumia, angĩkorwo mũraigua ta itanahutia maũndũ manyu, nĩ tondũ mũhikĩtio nĩ George. Ũguo George athũkũma ararehera ũ mũtumia, githĩ tiguo? So these are the motorbikes, tondũ ndĩramenyire kĩrĩa mũtumba nĩ ngiri 15 ũguo rĩ, handũ ha gũkũhe mĩtumba ĩrĩ rĩ, ĩtikũne nduthi, ũthi na mbere na gwĩka ũrĩa ũĩ. Kambuni ĩno ĩ gũkũ, anything to do with repairs, spares, me gũkũ. Na ndiũĩ kana nĩ mũkire na andũ anyu. Wako wapi watu ambao wametoka hii kampuni? Kujeni. Aya nĩ anake athomu mũno aya. These are technicians athomu mũno, na anytime, tondũ nduthi ĩno hatirĩ thĩna ũngĩ ĩngĩgĩa, no ĩgĩire thĩna wa betiri, na ĩna warranty ya 10 years. And rĩrĩa ndĩraria maũndũ macio, tondũ I took time kwaria nao, nake mũthuri ũyũ mũrona nĩ mũcirika witũ. Rĩrĩa ndamakorire nake, aroiga nĩ ekũrĩhĩra anake erĩ deposit nao maheo nduthi ciao. Rĩu we ndũgathĩna, we rĩ, we ndũgathĩna. What we want, ithuĩ tũrenda kũiga anake aitũ busy, anake a JCM matige gũtuĩka njararũhĩ. At least they make something. Handũ ha gũthũkũmaga ngiri ciothe ũkaneana na ũgekĩra maguta rĩ, ndũinũkie ngiri ĩyo ĩrĩ o gwaku na wĩke kaũndũ. George athũkũmaga approximately 2000 per day mena Njoroge. Ndĩrambire kuoya aya erĩ ũmũthĩ as a sign, tondũ nĩo njũĩ kĩo kĩrĩa makoragwo nakĩo, and I know from the youth department, ndũng'ũ no mũrathiĩ na mbere gũtũthũrimĩra anake arĩa mena thĩna biũ, acio nĩo tũkwamba gũ-consider. Na kwoguo nduthi ici ihana ũguo, gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ, no kũroka wĩra na nĩ njega. Ũka ũka mwarimu nũ ũgũka nĩ mũndũ wanyu, ũka ũmwe ũrĩa, eh? Na itirurumaga, itigambaga gururu, eh? Na tokeni ũrekĩra tokeni ya 30 shillings, kilomita 150 ntakumaga gũthikũ 150 kilometers Embu, 150 kilometers tagũthiĩ Embu. Kwĩ mũndũ wa nduthi ũngĩthiĩ 150 kilometers? And so this is my project. Ĩno nĩ project ya bishop, and I'll be following up anake ũcio othe ndĩrarĩhĩire deposit. Ndĩ followaga up o hwainĩ kũmenya kana nĩ arĩha magana maigana matano, na nĩ tũrathũrima, na ndĩrerire ndũng'ũ ũnengere anake ũramenya nĩ ahonoku, ti mũndũ ningĩ tũkũigua nduthi ĩraharaganire oimĩte kũnyua. Ũnengere anake very straightforward, and na ĩracoka nginya ribathi, andũ a Ngai, nĩguo ĩyo nĩ ribathi aracoka thiĩ. Ĩni ĩracoka nginya ribathi, na no manenehie gĩtĩ mangĩenda kũringana na mĩrigo ĩrĩa mũndũ arenda gũkua. That is my project. Na ndikanorio kĩũria tondũ ti mbeca cia kanitha, nĩ iria ndĩraheirwo. Sawa sawa, hatirĩ mbeca yanyu ya kanitha, ici nĩ ni ndĩraheirwo ngerwo, "Bishop, nĩ twakũrathima, bishop, nĩ twakũrathima." Ndikanaigua mũndũ augĩte nĩ arũma sadaka itũ ane andũ. Ici nĩcio iria ndĩrĩgune njĩkĩre thuti kana ngũre kĩea. I have already paid for 20 motorbikes. That is how much? 600,000. Mwalimu can confirm. Nĩ ndĩte ũguo. O Sunday nĩ mũrĩonaga anake atatũ, erĩ, ana makĩoya nduthi ciao mathiĩ makarute wĩra. And so